ona ntwagicokereria na no tuthiete na mbere ni turageria gwika tumondu tuiganona miario iganona nigetha hihi aria matakiui Moi mamumenye tondu taru muthenya ira kuria bunge ndironaga gicunje kinene kia andu aria marokite kwirorera mwiro wa Moi ni mbeu njithi andu ona matari mamuona hihi maundu maria maiguaga ri mamaigue kuma kuri andu aria mariho koigi ngoda ugakiuria kimodero ni andu ingi muno ngurie Moi the professor of politics ati Moi ari professor wa siasa maundu ma maingi wona moteti magithie na mbere hi wona makihingica ciama na atongoria Moi akoragwo moneire 18 uria njiguaga nake makiuga kuri andu maugaga uguo no amwe aitu metikitie ati siasa iria ciekagwo ni Moi itiamu qualify itiatumaga qualify gutuika professor kwa mfano Moi ari hau ni hakwa mwenyewe ndimui ta opposite ya professor wa politics na ndimui ta dictator na ninguheana itumi ciganona ta dictator Moi ni athamitie andu matari mahitia mekite other than kwea their views na makahingirwo ihinda iraihu ta ni ndahingirirwo miaka 9 thutha wa Moi kunjira ngire na ngo ndigukira ne nguthie toro ndige wari nginya rasta aca ndari mwanake munini muno hindi yo twaragia uhoro wa Joshua kuu no ko ndaragiria uhoro wa thini na ngiari uguo akinjira we kijana na kusihi uacha kuamsha walalao au utalala wewe ndacokire gwikora ngomete miaka 9 uguo nderirwo ati ni ngukoma ucoke hure bica kindu gigwitwo democracy ati democracy ya ni undu wa one party state tutiari na no nguhe example ya undu munini muno ati ndungiathondekire nginya kapati gaku gwaku mucii cibu atari hau tondu gutire mundu wage andu atatu matietekiritio gukorwo magitungana mucemanio-ini kana ni kwao kana ni kumari mungionekire muri makiria ya andu eri ni gwatuika ni munete watho andu ni mahuragwo muno ta hindi no guoka struggle ya multi-party ni kurikana ta gwitu ruguru andu mahuritwo magathira andu magacinirwo nyumba andu makoragwo andu magekwa atia na icio ciothe ciari o siasa cia Moi wacoka warora ogoro ni uhoro wa mbeca ici turauga ati ciakoragwo ciekuo ri ni ndari mubunge na hindi o ndaheagwo ciringi 7 kiria twaheagwo ciringi 12,000 ti mbeca mushara wa mubunge mushara wa mubunge ti mbeca nyingi ni mbeca nini muno na ciatumaga tutuike ahoi ati no uthirio hoe Moi mbeca ogoro ni urenda gwika kaundu na koguo ngauga atiriri no ungirora mutaratara nja ya Kenya ri no kuri andu makoragwo na feudal rule iria na Moi ari a feudal ruler at the same time ari dictator ndauga uguo tondu wa riri ungithoma rugano rwa Haile Selassie mbeca ciothe cia bururi ekagira gwake ciatwaragwo mucii-ini gwake agacoka akoya mbeca icio agathiururuka nacio akoraga kurupu agagaikiria mbeca ta nguku uria ingeikirio mbembe athi haria hangi na noguo Moi ekaga koguo ugakora ikona andu aria thini ni mara celebrate ati kugia kwa mbeca no ni mbeca itari na roots na ni mbeca itangimatua any better than that na mwisho-ini njuge atiri ungiciri horo wa mutongoria aikarite miaka 24 uthamaki-ini ri atari mundu uramwenyenyia ri wagirirwo ni gwitigira muno tondu angikorwo ari mwega hihi no mugunike angikorwo ari muru na Moi ndari mwega ruo ruria mukuria nginya mugwate rangi reke njokie kuri andu aingi muno marire ruo reke njokie reverse ball hari mundu gwitwo Wainaina andu moigaga Moi ari professor koigia kauga ari dictator inyu aria mwari kanu-ini na aria marutaga wira nake ri mwamuita ki ithu twamuita professor tondu wa mbere Moi utiganu wake na hi ateti aingi na atongoria ri wa mumenya niguo mwarikia kumenyana nake atuikaga murata waku personal ukamwiragwo mathina ma andu ungiririkana wanara mamurigiceirie mamuheaga horo wa mathina nginya ma micii kwao
ukamuhe horo wa ciana ciaku ukamuhe maundu managi ndungihotire kwirwo wira uyo ona kawe mwenyewe ya accept aikorwo he maundu muhithaga nginya maku personal koguo oguo mundu koigie kuga mundu kana ura turaiga twi haha kwi mundu wina mauru make na mawega make ri ni ari na a father figure ona kidiri na maundu ona his thought process mungianjire kudiri nake on one na nikio riu kindu na ta tiga mbia ona ta irio cia nda ciciki ni mundu wa kwenda kumenya kana woka ni urire kana woka ni wikire na kana waima kuu ni uhutire kana waima kuu ni ukenete tondu nake ni endaga kudiru na andu na njire koguo ithue kwanza riu andu anini atutakire hi na experience iyo koigi mari nayo yo horo national riu mundu tani kacuri tujumite banana hakuhi njukite maguru njokete gakinya kurianagira na muthamaki ri ona we no wicirie ni andu igana ona andu angi magirwo ni ku panic ona mundu athie counseling tondu riu ona riu oru ungi ucio urerwo ndungi wona ona riu ni andu njigua makiuga ari muru ngarigo eragwo ari muru agika atia na ni ndamwira ni ndiramuona ndenda kanje eka undu ungi ni areka twamwira twakire thukuru ni aratwakira kuria gwitu muthura we ni ukuririkana twenda gutura mae ma Nairobi andu atunywe agatura twaiga ni turenda thitima igucio ikagucio koguo riu ari sawa tiga sawa ona rumenyo ro yari naguo wari munene muno ona wakuruta uhuru kuma kuria murutire na ari murata witu uhuru ri ona ithu tutagetikagia ona ndo matagitikagia atiri no weka mweke kanini horera roguo Kenya mbejuke Gacuri mbura yothe nä itonga ciayo mbura ä kura nä ikoragwo na itonga in fact ona ngigä ici twä nacio haha kå rä andå maratuo itonga nä ngigä ici na kå rä makå rä o no ngigä irä kå ici ngiuguo ndärauga å guo nä getha ngwä re atä rä rä o må ndå arä side na tuona example ya the two sides of the coin må ndå gwä two George 100% arauga Moi ari muthuri mwega na ari na maundu mega koigi nake mwena uri ungi akauga issues na cigakorwo ire different you get riri ungirora gatheti o muthi ri mutimia witagwo honorable Nyenze ri Edith Nyenze ri yes Edith mutumia wa Francis Nyenze ri araya na example uria ahurirwo ni muthuri we mutigaire akirwo ate umuthi twina mugeni wa giteo ukurara guku gwitu mucii kanyumba ga gicagi akirwo ati ni kuri president ni agukoma kuu ndetikagia antiro riro ni batoni ya borithi cioka na igite kuva nyumba akirara gicagi is a humble person riu ni the other side ya andu matoi ya mundu very humble mundu gwitwo Moi ati Moi ni athikagiriria na akoya thimu for example akahurira mundu ta George akahurira mundu wa gicagi very rural person kuigwa nginya ni ate kuhuana na attribute icio nicio ndireciria icio njega nicio mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta oete na ndirenda guhe example na imwe ya kundu gwitagwo riria turari na campaign ya Kibra president ni atwirire riria turari na nyamu ya BBI ati ni ahurire mutimia wake mutimia ukoragwo ari campaigner wake in Kibra mutimia uyu akimwira hihi ni turenda campaign ino thia na mbere iyo ni nyamu ya ukunia ati president we mwenye weri aragia na andu direct o uria nake Moi nake aragia na andu ari murutwo wake wa siasa wake direct wa siasa ku gakiwa atiriri maundu na muthenya wa muthi na example ira tubataire gukorwo tukioya those good examples attribute cia president wa tene Moi nicio tubataire gukorwo tugicioya na tuci amplify ikorwo nicio turoya but finally ni ukuriti uhoro wa kana ni kuri mbeca kana gutire mbeca hari difference nene muno ikoragwo gatagati ka a rich person and a wealthy person mundu gitonga na mundu uri mbia mundu uri mbia no akorwo ni person wina mbeca kahinda kau no ti utonga enaguo na higo ya Moi no gutuike ati ni kwari mbia ni hari mbia icio ironeka na few people hari cash flow iriho irathie no president Kibaki na president Uhuru mafokazite na gukreate kindu gitagwo wealth na wealth ndithiraga mbeca utonga mbeca ni ithiraga no utonga nduthiraga utonga ucio niguo riu ukoragwo ri anchored na niguo riu ukoragwo ri anchored na kindu gitagwo infrastructure niguo ukoragwo ri anchored na kindu gitagwo the software guthomithia ciana na maundu macio mothe no hingo yengi no ukirwo ni mbeca ciariho hari mbeca iriho no ndungihota gu predict kana mbeca icio ni igakorwo muthenya wa rucio Didi ndera tuthie break no tutanathire rora kiuria o ta kiu kanini arauga President Uhuru Kenyatta ari murutwo wa gisiasa wa retired President Moi
ndarora nao andå arä a manyitaga mbaru deputy president no marauga onake arä må rutwo wa retired president Moi wa gä ciaca no kego makiuga atä hihi maå ndå marä a maigaga nä humiliation kana nä gå conorithio kå rä a aigaga nä aconorithagio må thä rä no taguo Moi ahanaga. Nä njiguä te thiorä icio kå ndå kå ingä na ndagä cicompare ngona nä taguo ngona hä ndä ä yo ya 1978 nä ta ĩrecokera rä rä a å kuona må ndå wä thirikari-inä nä eheire mahinya manene gå kä ra må nini wa må nene wa bå rå ri na maå ndå macio makä rä kuo na tå ngä mahitha andå a Kenya nä marakä ona na maå ndå macio no tamo marä hä ndä ä yo no tå gå kä hoka nä magå gä thiä mathirä te tondå bå rå ri nä wendaga gå ikara å gä cenjagia kaingä kaingä no he maå ndå maingä må no ngwenda woria na gå capture tå nini twägiä Moi na maå ndå marä a hihi tå rona Mugathe kana må nini wake mathomete siasa-inä. Wa mbere ni hakwa nä nyonaga kä ndå gä tagwo political tactics. Moi ngwĩciria nĩ athomaga ibuku rĩtagwo Prince rĩa Niccolo Machiavelli na rĩngĩ rĩtagwo rĩa 48 Laws of Power. Tondũ guoka nĩ ũhoro wa kũgitĩra gĩtĩ na guoka nĩ ũhoro wa gũcora gĩsiasa. He ngũrani ya siasa no ũthii wa na mbere. Ũthii wa na mbere nĩ tũkwarĩtie. Kwaria ha siasa Moi arĩ topu. Ndũngĩtuĩka topu kana ndũngĩrwo ndwarĩ topu na ndwagũaga gĩthurano. O njĩra ĩrĩa wahũthagĩra gũikarĩra no athakaga kandi ciaku wega na nĩcio ciakĩmũigaga hau. Namba igĩrĩ kĩndũ kĩmwe Nyayo njiguaga arĩ ngĩaria na andũ mbunge tondũ nĩ tũkoragwo na cani yake kũrĩa na andũ arĩa makĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo grip. Grip nĩ kuga Moi nĩ angĩahũrire cibũ wa wĩthaga thimũ aigua he kaũndũ ge kĩharũ kana ahũrĩre cibũ wa gathukĩ-inĩ aigua harĩ kaũndũ ge kũu gathukĩ-inĩ mbere ya akinyĩrio riboti tondũ cibũ magĩheanaga riboti ciao kwĩ DO, DODV, DV gwĩ county commissioner igoka ikinyĩte ĩgĩkinya metha-inĩ yake ena ũhoro kuma ground na ngwĩciria nĩkĩo akoragwo ena mĩri mũno guoka nĩ wathani wa bũrũri na maũndũ mangĩ na ngwĩciria no mo tũkĩgwetete haha mũno makĩria nĩ gũkorwo kĩndũ kĩrĩa ũronania tikĩo na ĩyo nĩ ruru ĩmwe ya siasa na ngwĩciria Moi nĩ amĩthakaga mũno atĩ Moi nĩ angĩakorirwo nĩ arakarĩtio nĩ koigi no marĩ nake nĩ aratheka tondũ cira waku ũtahĩte wega ndaũrekagĩrĩria ndaigua ũguo especially ngĩrora ũrĩa maumanirwo na Njonjo makiumanwo na Njonjo tondũ Njonjo nĩ aingarĩtie heho mũno na nginya akanjia kũ resign gĩtĩ-inĩ gĩake kĩrĩa agĩikarĩire Nyayo akamwĩra aca wetiga thiĩ na mbere na wĩra waku tondũ maũndũ marĩa acorete ma gĩsiasa nĩ endaga maingĩrane wega no haha njĩtĩkĩria njoke ha economics hanini na njigue atĩrĩrĩ Gacũrĩ tũkĩjanjaga Moi no nginya tũrore bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa ũhana. President Mugathe Mwai wa Kĩbakĩ akĩoya thirikari tax ĩrĩa yarogotagwo bũrũri wa Kenya ndĩakinyĩtie birioni 200 mwaka mũgima. Mbeca icio nĩcio ciabataraga irĩhe arimũ irĩhe ndagĩtarĩ na nocio Wainaina arĩthiĩ aheo kabeti na twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya tondũ nĩ ngwenda mũno tũ dwell mũno hau ha economics na kana Moi nĩ arĩ mwega harĩ economic kana ndarĩ mwega. Bũrũri wothe ũtarĩ minerals ta Kenya bũrũri wothe ũtarĩ minerals ũtenjagwo maguta ĩtenjagwo ngũrũri ta South Africa mũtongoria wa bũrũri tondũ no nginya akorwo na kĩbeti kĩa maendeleo arirayaga na andũ na arirayaga na andũ mahũre biacara tondũ mbeca cia bũrũri ciumaga magoti-inĩ. Takinyĩra oro hau atĩrĩrĩ Wainaina he kaũndũ ndaigua ndindiuga atĩ Moi nĩ arĩ na grip na mũthenya ũngĩ ndĩra interviewaga mũndũ ũgwĩtwo Franklin Bet ũrĩa warĩ State House Comptroller harĩa Lee na mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula makauga kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mateithirie Moi mũno gwathana kahinda karaihu nĩ kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Njiguaga anake makiuga gũkarada nĩ amenyaga maũndũ maingĩ mũno atĩ nĩ angĩahũrĩire ta rĩu cibũ wa kũrĩa gwitũ Kĩamba Arabo amwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa marabangwo hĩndĩ ĩyo ndiũ kana nĩguo ũguo nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa Moi kũmenya ũrĩa andũ mareka na ũrĩa kũrekwo ona ũgĩthiĩ kũmuona nĩ akoragwo amenyete nĩ ũrĩ thirĩ bengi nĩ ũrĩ kĩna ona ũrĩa wothe ũroka kũmwĩra nĩ ekũmenya na grip ĩyo niĩ nĩyo mũndũ gũkorwo wĩ mũtongoria na ndũrĩ na grip ĩyo nĩkĩo rĩu mũndũ oigaga atĩ ona mũnene witũ nĩ ũraiguire akiuga atĩ ndudaga ngĩhenio kuma ũmũthĩ ndigũcoka gwĩka atĩa ndigũcoka kũhenio tondũ Moi ta rĩu Kĩamba na ngũhe example na Kĩamba ahũraga nĩ ahotaga kwaria na niĩ akahota kwaria na Gĩthũngũri
akaria na Karume, na wa Karume ni wa opposition, na akaria na andu angi kuu muno, ona kuri andu angi onao magioka umuthi andu akiamba ma confirm na turari uhoro wa bururi mugima. Na Moi we mwenyewe uhoro wa kurumirira undu uria andu na ngovu moigaga na mheshimiwa Kanini ni oi follow through. Gutiari uhoro wa ati he kaundu karenda gwikwo gatagati gatigare, na ni uririkanaga rimwe twendaga twarutire Karume giti gia kiamba gia KANU, umenye ni kwamba kumikishua ni twa munini ni ahotwo cianda na no cianda wodire ni mugunda gwa Karume kuria ikaraga ucio ni uhoro kurumirirwo nginya ukamba ukarutio kuria akeherio kuma giti-ini nginya we ona ndaguthie githurano-ini ari kundu gwitagwo village-ini tondu angigithie githurano atia cianda ona andu hake niwe mekwandika acoka akerwo atiriri ndunatuika ona delegate koguo githurano giki nduri kuo amuhurira thimu na mwethera Moi akoya akamwira James niki guthire ndiraigua ni uhotirwo no ruwiro cio rwarutwo niki na ndio no gucoreire tigago turari horo wa kugia na grip bururi uyu kana ni we arathana umuthi kana ugathana rucio no mwako ukorwo na grip tondu wakorwo nduri nayo ri uraimini atiriri uri ndiraga na brokers cartels na uri heagwo ndeto itari na kuria iri utegucimenya. Moi gutiari na ndeto atoi na Moi ndungi gacuri ndari aria irio hatari mundu ona kugia korio gutire na delegation state house ri twahuragirwo thimu twi guku tauni tukera waini na muko wapi mukuje mukure na mzee ukiuma hau kuria wake Kabarak Gardens agikinya andu ni magetirwo irio kwarugagwo andu na marugaga ri marugaga Cabinet Gardens magaruga State House na magaruga Kabarak kuria Naikuru muthenya umwe irio cia rugagwo kabaiteo no gwakoragwo na irio cia kuria na nda koguo ona muthamaki uria urenda gukorwo ona uria kuria turorete mbere tutirenda kwaria uhoro wa riu kuria turorete mbere no muhaka mutongoria etikire kuhe andu irio na cia kuria maikare mari yahu andu no muhaka mari koigi grip yo dio kana niyo yakihuthiragwo gukikiria aria makire na mugambo ndio niguo ngwenda kugweta ati grip ino iragathwo haha meaning yayo ni dictatorship tondu ni ukuririkana nginya tukianjia riu na haria turi kindu ta ceceni ya media gukorwo kuo tiga KBC gutingiahotekekire gwakoragwo na one media house only iyo ti grip iyo ni dictatorship. Njiguire muheshimiwa gweta uhoro wa uria andu marehagirwo thitima ki Moi ndaheaga andu thitima tuhu kaingi aheanaga hindi ya githurano gikuhiriirie kana ena akienda kuhuthira hindi arenda kuhuthira andu na njira yake. Ani nguririkana kuri hindi ya githurano andu a kipipiri matwarirwo thitima no matwarirwo thitima nigetha mathure KANU na hindi ya maregire guthura KANU ikengi cia thitima igithie ciothe ikiamburwo na thitima iyo igitwarwo kundu kungi. O hari gwetha grip ri uririkane history ya Moi eihuire andu maassasinatirwo makiuragwo ni grip irethwo andu ta Ndugosi andu ta Robert Ouko andu ta Bishop Muge andu aingi tungi mataratara haha onawe witigire na haha ingenda turirikane ati hari gukuria economy na gwika maundu ta maya kwi hindi mundu gwitwa Anyang' Nyong'o eriga kuheana ka incident athiete Singapore makoria prime minister niki egwiciria giatumire Singapore ihote kuruga Kenya hari maendeleo. Jiguaga Singapore moka guthoma na Kenya akimwira ni ukuririkana ni muragire mundu wanyu wetagwo Tom Mboya akiuga mukiuraga Tom Mboya anyuri na ithuĩ nĩ kũmetherera twamethagĩrĩra na kũgitĩra harĩa anini twĩ nao na kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũthiĩ mbere na inyuĩ mũtigwo na thutha. Economy ĩno ũraigua ĩkĩrwo rĩ niĩ nĩ ngũririkana maita maingĩ ndanathiĩ kũhoya wĩra ngerwo ndũngĩheo wĩra angĩkorwo ndũronania mbica yaku mwĩna Moi. Ngathiĩ kũndũ kũngĩ ndona wĩra nĩ warunda ngathiĩ kũrĩma ngakora njigĩirwo cibũ
cibå na thigari ciake na iboko ngerwo geria kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio no already nĩ ndĩ ũrĩmĩte ndĩroka kũhanda ngaingatithio ngathiĩ kwa breweries ngathiĩ kwa East African Industries ndĩrenda kũheo supply rĩu thire nginya rĩu ndĩrenda kũiga gatuka kanini ngerwo ĩha mbica yaku na mũnene rĩu ũngĩrora rĩ economy ĩno ya managagwo at a personal level nĩ tarĩ economy nĩ yarĩ synonymous na mũnene yarĩ synonymous na economy economy ya mũthemba ta ũcio no ngĩka atĩa ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkũra na mũico rĩ nĩ andũ maingĩrĩtio njera bũrũri mũgima ũkahana like one big prison ngũririkana Moi kwĩ hĩndĩ agĩthiĩ Ethiopia aheanire arĩirie andũ thĩinĩ wa airport akiuga arenda andũ a Kenya maragie ta gathuku we akĩaria mũndũ agathikagĩrĩria ũrĩa Moi augĩte nigetha nake akĩaria agacokera harĩa Moi ekĩrĩte koma agekĩra koma harĩa ekĩrĩte full stop agekĩra full stop andũ a mũthemba ta ũcio ona ũngĩmanengera bũrũri matingĩhota gũkũria tondũ matingĩthiĩ beyond thinking ya mũndũ ũyũ ũmwe haya takinyĩra oro hau rĩu nigetha nani ndigagĩthũkie rĩ nĩ tũgũcokereria no mũndũ ũgwĩtwo Paul Mũcoki arĩ gũkũ mena Windrose marĩ gũkũ nigetha matũthomere mohoro wona marĩkia gũtũthomera tũthiĩ na mbere na kũrania ciũria hau na no tũgũcoka tũranie kĩũria ndĩrona andũ makiuga atĩrĩrĩ hingo ciothe kwanahanĩka kĩũndũ ta gĩkĩ kĩahanĩka rĩ hatiaga mũndũ kũ benefit hihi mũndũ kũ benefit na kerĩ ngaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ hĩ gĩkuũ kĩa Moi kĩaruta wĩra gũkĩra BBI nĩgĩacokanĩrĩria bũrũri gwatũma kwambe kũhorere nĩguo kana tiguo ketũcokererie ndiũ kana Paul na Windrose mwĩ tayari kana tũthiĩ na mbere